Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkoretwo arĩ ũrĩmi wa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũrĩmi wĩ cama na nĩ ũrĩmi ũkoragwo ũihũrĩtwo nĩ ruo kũringana na kĩmera. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩguo thirikari yambĩkire mawatho ma kũramata kahũa, na mũrĩmi akĩanjia kuona ũtheri wa kũrĩma kahũa na mũthia mũthia kahũa ithĩi-inĩ nyingĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gakĩrehe mĩrũrũngano, mbara na kũmwe nginyagia kũhamũrithia ũrũgamĩrĩri wa thaitĩ ciao. No na thutha wa kwĩhanda rĩngĩ mwaka-inĩ ũrĩa warũmĩrĩire arĩmi nĩ manjĩrĩirie kũigua cama wa kahũa kuona atĩ ithĩi nyingĩ iria ciarĩhĩte ũru nĩ ciambĩrĩirie kũrĩha na makĩria ma ciringi 90 oro hamwe na ciringi 100, ũndũ ũrĩa wacokirie mwĩhoko kũrĩ mũrĩmi wa kahũa. Na rĩu tũrera arĩmi maitũ mathiĩ na mbere na kũrĩma wega nĩ tondũ ona maga quality nĩ twagĩa quantity na cierĩ itwaranaga ũguo. Rĩu nĩketha tũkinye hau tũrakinyire na tũgĩe ngumo ĩyo njega ũguo, kĩndũ kĩa mbere tũingĩra kũrĩa mũtira tũrutaga wĩra tũ team work. Na rĩu mũrĩmi wothe wa kahũa nĩ egũcoka kahũa-inĩ akarĩme atarĩ na guoya wa kũiywo mbia ciake, tondũ harĩa tũrakinyĩte, tũrakinyĩte handũ ha kũiywo mbia nĩ andũ atano maikarĩte handũ, magacoka magathiĩ makahenia president, makahenia minister, agoka agekĩra watho gũtarĩ na public participation. No ta mũtugo, kahũa nĩ karĩ cama, na cama wako ũringanaga na ũrũrũ wako. Mwaka-inĩ wa 2025 thutha wa kwanjia mĩbango ya thũgũrĩ ĩno ya njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, mũrĩmi akĩendekithĩrio mawatho merũ ningĩ ma DSS na marĩa monekire kwaga gũtwarana na wendi wake. Mbeca tũtigekĩragĩrwo thimũ-inĩ, kuona atĩ tũngĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ, mbeca icio itirĩtũteithagia nĩ ũndũ nĩ irĩkoragwo na matinia ma mĩthemba mĩingĩ, ciauma bengi igoka kũrĩ arĩa rĩngĩ megũtũgaĩra gũkũ mĩciĩ-inĩ, na rĩu itirĩtũkinyagĩra ũrĩa tũrĩ, kuona irĩkoragwo igĩtinio. Nĩ bũrũri ũna democracy na nĩ wabĩtũkirie katiba njerũ, koguo ũhoro wa gũkandamiza mũrĩmi, kwĩna freedom ya kwĩyaria na kwĩna freedom ya kũ own property, ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa nĩ ithuĩ ene property. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ciothe na iria inĩmaga kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makĩregana na watho ũyũ wa kũmarĩhaga na thimũ, na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ watanyagwo gũkorwo ũkĩnina thathaitĩ ciao cia kahũa oro hamwe na ũrĩmi ũyũ. Hii maneno ya DSS banga kulipa, tunasema no. No. Tunasema no. Tunasema no. Hata wakisema kulipia kwa simu, society ina uwezo wa kulipa, kulipa wakulima kwa simu, ina uwezo. Kama kuna tatizo lolote, society yenyewe inatatua. Tumesema tutaki na tutaki kulipwa na simu. Sisi nataka pesa yetu ikunje kwa factory, tusukue vile sisi tunakuwa tunapeangwa pesa yetu. Makĩhanda cira igoti-inĩ, no na thutha wa kũhanda cira igoti-inĩ makĩambĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtathiraga kũrĩa guothe kũhandagwo kahũa, makĩregana na mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma DSS ithĩi-inĩ ciothe mũhiano kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩrũgamia wendia ũyũ na nĩguo maiguo. Nĩ ũndũ mũrĩmi, maoni ma mũrĩmi matianoywo hingo ĩrĩa mawatho macio mathondekagwo. Rĩu koguo ithuĩ twĩna gĩkeno mũno, rĩu mũrĩmi nĩ egũcoka gũcoka kahũa-inĩ, nĩ hingo ya gũtua, rĩu nĩ hingo tũratua kahũa, na nĩ tũkũthiĩ na mbere na gũtua kahũa gaitũ na kendio o ũrĩa karendagio. Twĩna gĩkeno mũno nĩ igoti nĩ ũndũ wa gũtũhe justice, na nĩ twakena mũno na nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũrĩma kahũa. Arĩmi no ndĩkĩmwĩrire tũthiĩ na mbere na kũnyitana o ũguo, hingo ĩrĩa tũnyitanĩte ta Kĩrĩnyaga, kana ta arĩmi othe a kahũa thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tũkoragwo na hinya. Mawatho marĩa mathondekirwo ũhoro wa kwendia kahũa kana ũhoro wa kũramata kahũa marĩ oppressive kana marĩ ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi, na gũtiekirwo public participation njega, na nĩyo iraheana mĩeri 6 andũ acio macoke all the stakeholders maikare thĩ mahote kwaranĩria kũgĩe na public participation njiganu nĩgetha mũndũ wothe kĩhoto gĩake gĩtikoinwo. Na kwa mũnyaka wa arĩmi, igoti rĩa Kĩrũgũya rĩkĩregana na rĩendekithia rĩrĩ na kuga atĩ mũrĩmi ndakuruhanirio ũndũ ũrĩa ũhete mũrĩmi mwĩhoko. So tũkoiga tũngĩtiga maũndũ ya turbulence ici ciothe nĩtũramenya ũrĩa igoti rĩraugire na tũrĩndĩ gũikara thĩ twaranĩrie tuge kahũa nĩ ĩrekererio mũrĩmi emanĩnjĩre. Okorwo nĩ bengi ĩratũhe DSS, DSS nĩ ĩkinye o bau ĩrakinya. Nĩ njega mũno angĩkorwo ĩrarĩba tu cooperative. No bau bangĩrenda gũtwarwo ĩkũthũkia cooperatives iria inyitagĩrĩra mũrĩmi. Na tũra advise tũrera thirikari ithuĩ tũrĩmaga na ithuĩ tũĩ ũrĩa cycle ya kahũa ĩthiaga. Kĩraũ gĩkĩũrwo na mbona gĩkĩũrwo na mbona thuku mboni. Gĩgũtĩki mĩeri ke kenda gĩgatuĩka cherry. Kiuma aba no kĩa mbũti, nĩtwanyitanĩra, no kĩa mbũti tondũ kiuma aba gĩgũthiĩ pinhead, kĩthiĩ expansion rate. Gĩkĩ kĩrayo gĩkũthiĩ mĩeri ke mĩeri kenda. Felix Mũrĩithi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na arauga atĩ ĩno yarĩ njĩra ya gũikia mũrĩmi hatĩka-inĩ, akiuga atĩ mũrĩmi nĩwe wagĩrĩirwo kũheo hinya wa ũhoti wa kũramata kahũa gake. Ta rĩu maũndũ aya mararĩ ma DSS tũkoiga na tũtirĩ tũratiga kuga tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, kũrĩba mũrĩmi directly without bypassing cooperative nĩ dangerous gũ cooperative. Nĩ tũramenya tũkĩragwo nĩ mũrabeo 20%, 80% ĩthiĩ kwĩ mũrĩmi. No be kĩũria kĩmwe andũ matarĩ mamenya, thĩinĩ wa kũthondeka kiro ĩmwe ya cherry, thĩinĩ wa, according to the AFA books, coffee book, ĩtĩkaga 40 shillings, at least 30 shillings. What does it mean? Angĩkorwo nĩ cooperative ĩteithagĩrĩria mũrĩmi na fertilizer na andũ ĩrĩ, then 20% is not enough. Nĩ ũrabatara another 30 to 40 shillings per kilo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wona kiro mirioni ĩmwe kana thaitĩ na kiro mirioni ĩmwe, ĩrabatara 30 to 40 million nĩgetha ma produce kĩrĩa ma produce. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ warĩba mũrĩmi direct rĩ, yaga gwĩkaranga na mayo rĩ, this 40 to 50 million cia thathaitĩ ĩmwe nĩ ikũigana. Na kuona atĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩaiguirwo, kamĩtĩ ya mwanya nĩ yathondekirwo mbunge-inĩ cierĩ ya Senate na mbunge ya bũrũri, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ahithũrĩtie atĩ mawatho maya ma mũbango wa DSS nĩ meheretio gũkũ magĩeterera kuona atĩ President William Ruto kana nĩ agwĩkĩra kĩrore watho ũtarĩ na DSS. Niĩ ndatongoririe kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo ya special committee, tukithie mediation committee na National Assembly nĩ ũndũ wa bill ĩrĩa ndaretete mwaka wa coffee bill ya 2023, gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwekĩrwo watho-inĩ atĩ watho ũcio ũtigetĩkĩria mbeca cia mũrĩmi ĩrĩhwo direct na kũrĩa cooperative, nĩketha ona igoti rĩngĩgatua rĩgatua mweri wa gatano mwaka ũyũ, mũrĩmi akorwo e mũgitĩre. Na koguo ngenda kwĩra arĩmi othe akabwa kuona mwĩboko nĩ ũndũ watho ũcio ndathondekire nĩ ũkorwo ũkĩthinga marima maingĩ na ũkorwo ũkĩagĩrithia maũndũ maingĩ tũkĩretaga Kenya Coffee Board of Kenya. Na koguo twacoka ũndũ wa mbere na ũkuo ĩrabĩtũkĩra rĩngĩ Senate gũtena problem na National Assembly, president athiĩ ekĩre signature, nanga rĩu president aregire gwĩkĩra kĩrore, no ekĩra kĩrore ngwenda kwĩra arĩmi tũgĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka mũku nĩ tũgũkorwo twĩna Coffee Board of Kenya, nĩ tũgũkorwo twĩna Coffee Research Institute yũkĩrĩtio na ĩkorwo ĩgĩka research ĩrĩa yagĩrĩire, arĩmi makabeo mbegũ njega, gũkorwo kwĩna ũrũgamĩrĩri mwega. Mothe kenda mwaka-inĩ wa 2026 arĩmi matanyĩte gũkorwo makĩrĩhwo marĩhi ma igũrũ kuona atĩ thoko ya kahũa thũgũrĩ-inĩ ya nja wa bũrũri ĩkoretwo ĩgĩka wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thuthaitĩ-inĩ ya Inoĩ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.